Urerorera Mĩaki na Mĩĩkũ TV, ngwĩra nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. TikTok nĩ ĩkoragwo na ũcindani mũingĩ mũno. Kũrĩa ũbutagĩrĩra kana nĩ ũrĩ fan wa TikTok, nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ some haters angĩ matakĩendagĩra mũndũ mawega. Ũũ nĩ thutha wake mũirĩtu ũyũ nĩ onanagia baby bump kana ihu rĩake mwena ũrĩa agĩka video. Rĩu agĩka ota kawaida yake, nĩ kũrokire mũirĩtu na rĩtwa tũngĩhitha, aramwĩra ndũkũmĩki ũngĩgakinyanĩria gũthiĩ mwena ũrĩa warĩ bar. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, mũirĩtu ũyũ akĩndancaga video-inĩ ĩno nĩ agĩtuĩkire wa gũkua, ũndũ ũrĩa wagĩtiga andũ aingĩ na kĩeha mũno mũno mũno. No thĩna ũragĩũkĩra haha, after kwĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ ndakũmĩki, obviously no comment nĩ ũndũ wagaga some hate, ndanagĩkira. Aracokire akaunti-inĩ yake, aranjimbizana nake, arakĩmũria we nĩwe ndiwe Ngai, na nĩ ma tondũ mũirĩtu ũcio ndakĩrĩ Ngai. Mũirĩtu ũyũ ndagĩcoka wa kwaria rĩngĩ, no gũgĩkira aragĩkirire na kũreka comment ĩrĩa. Kumbe nĩ arakĩrĩ serious, andũ arĩa matarakĩũĩ, tondũ after kũrumwo nĩ kairĩtu gaka, andũ nĩ mokire harĩa na maramũkũmithia mũno, ngwĩciria ngoro yake ĩromera. No ko mũirĩtu ndanagĩcokia comment ĩno, ngwĩciria maũndũ matingĩrakĩrĩ moru mũno, tondũ kwa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ. To ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkĩrumwo nĩ mũirĩtu ũyũ, no ndakĩrĩ acokanĩria nake. Ngwĩciria nĩ arakĩmũtura mũno rĩrĩa arakĩmũria ndũkũmĩki ĩrĩ bar. Wĩ ta mũtumia ningĩ nĩ akoragwo na ruo fulani hatũkagĩra, ũgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũndũ ta ũcio na ruo no agakĩigua. Ngwĩciria kairĩtu gaka karakĩnyitwo nĩ ruo rũu, gakĩmwĩra no nginya nawe ngũcokerie. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wagĩtũkinyĩra rũcinĩ rũrũ, tũkiuga RIP to the young lady. Na angĩ magĩthomithia na kaũndũ ta gaka, nĩamu ti progress yani, kana progress yaku ndĩonanagio hĩndĩ ciothe rĩrĩa maũndũ mangĩ mabataranaga gũkĩhithwo. Tũkiuge atĩa na ithuĩ nĩ twaumagara.